President UHURU Kenyatta kinyire kiharo-ini giki kia Nyayo guku kaunti ya Nairobi kiroko kia umuthi ekuite na ngari yake muoroto ari kumurika na kungetia haria mehariria thini wa kiharo giki makinyite kuna guku ni kuigongona ria mithe ya kiririkano ya president wa keri wa bururi mutigaire Daniel Toroitich arap Moi rigatafanirio muthi wa keri kiumia giki. UHURU atafanire icera ria hinahi kiharo-ini giki na andiki a mohoro matinetekerio kuoya bishoro ciothe. Icera ria kiri kionania urito wa igongona ria muthenya wa keri ria kugira Moi uhoro. President makiria maikumi ya mabũrũri matiganĩte na makiri ma mũingĩ nĩo matanyĩtwo gwekinya thĩinĩ wa kiharo gĩkĩ hĩndĩ igongona rĩa mitha yakuo kũrĩa ũgitĩri ũthiĩte na mbere kũgacĩrithio na njĩra nene na mũno makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na kaunti-inĩ ya Nakuru. We started today with an inspection of the activities in Nairobi, both at Parliament and at Nyayo Stadium. And we were satisfied. Maya magithiaga na mbere kamiti ya mwene thukeirwo wira wa gutongoria mihango ya mathiko ma Moi niriratongorio ni munene wa aruti a wira thirikari Joseph Kenyua udumwe na mwandiki mukaru ministry ni ugitiri wa thiini Karanja Gibisho ni maugite ni maiganire no ria mihango yothe ratwarithio na mbere guku Nairobi udumwe na mwena wa Kabarak kaunti-ini ya Nakuru kuria mutigairia kahurukio. We'll be expecting in Nairobi in excess of 30,000 people. And we are ready and prepared, and we are satisfied as a committee that that part of preparation is complete. Moi akaheo igongona ria gĩbũrũri na mĩtaratara ya kĩmbirarũ kuona anatungata ta president gĩturwa kĩrĩa kĩamũheithirie mweke wa gũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa mbirarũ. Gerifotera Kameme TV retora kwa neno gari.